na macharo na magaterema kwa Jehova kore igoro riao gutiri undu nomwe moruo ngimanyita Toigura tabarra muthenya wa mutheta gwa Shige JM. Karibu tena sana thini wa tabarra muthenya wa mutheta tabarra yako ihoria nikiendelea igwagiari na mani ura mai okay. Guys. Thaa yako na njira wega ni thaa 4:22 guku ni kwa Inooro FM na ni mucie wo tuginotana. Good afternoon hari hothe ukire. Karibu tena sana sana sana. What is happening? Ai, tuko fiti kweli? Kama mnanisikia niambieni niko fiti. Kwa mwana wa Facebook live tumeingia thini wa Inooro FM. Karibuni tena sana. Mohana atia. Mukirire wega. Wera ine ni muthire wega. Wira watinda atia. Job iko aje wewe uko job? Agori ni mokire kugura. Kana no akombori marauga tafadhali ngobithia mawoi manega kuriha muico wa mweri na muico wa mweri wa roga kororikitie takika kisigana. Na andu aria mukombaga ni muhetagia muno makiria kwanja kure icagi-ini. Ukona mundu arakomba duka for example Arois nyari duka aria jithatu. Ukona mundu arakomba duka Arois. No riria na bia ndaguraga duka-ini yo ni mbaya sana. Haki hiyo mtaona binguni.
Aciana ciaku ciacera kuma Nairobi makurehera mbeca we uthiaga nduka-inĩ ĩngĩ handũ hothi harĩa ũkombaga na ndũngĩigua na hinya ona ũgĩthiĩ nduka ĩyo ũrenda kũgũra ũtigĩte thiri ũrĩa ũngĩ ndũrĩhĩte ona kĩ ona ndururu ũguo wa maitũ. Tafadhali kama unakopa mahali ambapo wewe mwenyewe unakopa, tafadhali lipa na ulipe. Na ĩndĩ wona mbeca ũgathiĩ kũgũra o handũ hau kũrĩa gĩcagi wonaga no rĩu kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩ kũrĩ kaũndũ kau karĩrĩ mwene nduka gũkũrũthĩrĩria ũragũra kwao hĩndĩ ĩrĩa ũranyitwo nĩ thĩna wa kũgũra kana gũkomba agagũthiaga kũgũra kwa ng'ania kana akwĩra ona ndarĩ kĩndũ kĩu wathiĩ gũkomba kwendaga rĩrĩ ũkombithie cukari kuota ndirĩ no thĩinĩ wake na ũru mũingĩ mũno makĩrĩtwo nĩ akũrũthagĩrĩria harĩ gatirica kanini mũno makĩrĩ no nduka cia gĩcagi cikoragwo ciakĩtwo atĩrĩrĩ na wire mesh sawa sawa no nĩ harĩ gacako kana no ga triangle no ka rectangle kana ga square kanini harĩa rĩu indo tũhĩtũkagĩra ũguo kana mbeca cihĩtũkagĩra ũguo kana hĩndĩ ũragũra kĩndũ nengagĩria hau nĩho macũthagĩria mũndũ ũgĩthiĩ nduka-inĩ ĩngĩ. He mũndũ ũkũrĩa mwena wa TikTok ũngenagia mũno akoragwo na nduka mũndũ amũragia atĩrĩrĩ unauza unga aikara gakora hapana siuzi mnajua mtu. Good afternoon tena sana jitagwo Joy wa Macere karibu tuthiwarane na waginya cire hada wega thaa 10 cia hwainĩ na ũmenye ũmũthĩ mũthenya wa makĩria mandũ wa kũrĩa mwena wa Nyeri County mujue mimi nakuja Nyeri County si ndio? Kaire tugangane karumirwo mũno mwaka mũthiru na gakĩrwo gatio kũina ari wa macaria ngĩkiuga reke ndere mwana ũyũ tukĩoneka na hota gũteithĩka tondũ arakienda rwĩmbo ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ tafadhali kumana na rwĩmbo rũu rũngĩ tondũ rwĩmbo rũu rũngĩ kwaria wĩra wa ma rwĩmbo rũu rũngĩ rwaria hwana no tũkũrũthaka improve ama aja improve rwa twaratanya mũrĩkũ mwa na YouTube Joy Castle tũrĩ othe tũrorere rwĩmbo rũu na muge mwatũmone team Koihoria ndiroka tũrũcambue na tũthikĩrie rũu rũngĩ tũmenye kana rũu rũngĩ nĩ kũrũta tũkũrũte kana tũthi na rũrũ. Tie morutaga irima riraya cira wacokio apiru gũgĩtuĩka Joy tikio thĩinĩ arĩa twarutaga nao wĩra wa manamba makĩnjĩra ndĩũmie ta mwana kana ihiga no ngũtoria makĩte mũno tondũ metuaga takwa na nĩ nyamũ matũire manjĩraga tigana nake nĩ mwaki ũrahua nake nĩanjĩraga o acio aratakwa mamũhũragĩra thimũ makĩmwĩraga tũtigane Mheshimiwa wakiri Chege na ũramatetera wĩ harĩa bypass ona mbere ya tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ tondũ nĩ rwerũ mũno makĩria reke tuone kũrĩa kairĩtu gaka kaumĩte nĩ kagereti kana gatigereti wacha tusikie kitambo kidogo tuigue rwa tene. Joy Castle Natirentugaga atĩ we nĩ ũnyendete ndaĩraga atĩ ndarĩ waku wa mũico ndũngĩonire ũngĩ mwega gũkĩngĩra ndiamenyaga nĩ kũhenia wahenagia ndaĩrĩte nowe wiki tũgatũrania we wakĩhenagia nĩkĩ na kundera mahinda na tũkĩina nĩ ndoigaga no wendo tũgĩthiĩ ndĩti ndoigaga no wendo ukiniposti ndoigaga no wendo ithe macio marĩo maheni wendo witũ na wendo rĩ handũ ngoro-inĩ yaku gũtirĩ ũndũ nĩ waganirwo tarĩ gĩake ndarĩ ngoro. Wacha sasa tusikie kama kuna improvement ama ni wana tu, wacha tusikie kidogo tu kama mtoto wa wenyewe ameimprove. Kini kidogo hiyo ingine ni kama kuongea. Ni kama huko unatusiwa bure wewe. Yonaria mno. Kia tuigue rũrũ rĩu. Joy Castle gĩotagĩotahĩtĩtie kĩmũrutaga irima rĩraya cira wacokio apiru gũgĩtuĩka Joy tikio thĩinĩ arĩa twarutaga nao wĩra wa manamba makĩnjĩra ndĩũmie ta mwana kana ihiga no ngũtoria makĩte mũno tondũ metuaga takwa na nĩ nyamũ matũire manjĩraga tigana nake nĩ mwaki ũrahua nake nĩ
mamuhuragira thimo makimwiraga tutigane thimo makimwiraga tutigane Mheshimiwa wakili Shege na uramatetera we haria bypass Ciana cianyendire tondu nĩanyonanetie na nyina wao na gĩcirwo tũirie muohageria kiuma wĩra heo lifti ciana cikĩmenya na ikĩmũbangĩra njama kĩgonio wainia gĩcoka kũribota nĩ ndamũita makĩte mũno tondu metuaga ratakwa na nĩ nyamũ matũire manjĩraga tigana nake nĩ mwaki nake nĩanjĩraga o acio aratakwa mamũhũragĩra thimo makĩmwĩraga tũtigane thimo makĩmwĩraga tũtigane Joy wa Macharia Maina wa Maina Keibuse Joy wa Macharia Saria wanzafanikana nĩaũraga thimo ndigo Gotire oetagai nendathire igoti-inĩ mwerinya nyumagarĩtio nĩ nyina na ciana ciake manyite mbaru jaji igua gĩtetera nake akĩinamũka kĩruta mĩwania gĩtũitwa ndĩho gũthũkĩrio rĩtwa makĩte mũno tondu metuaga ratakwa na nĩ nyamũ matũire manjĩraga tigana nake nĩ mwaki ũrahua nake nĩanjĩraga o acio aratakwa mamũhũragĩra thimo makĩmwĩraga tũtigane thimo makĩmwĩraga tũtigane Kuihuria aya ratawa na nĩ marata ya matire hakiri ona kana rũkombe matũire manganetie ndigane nake atĩ anga nĩ mũkũrũ atĩ menyerere ndakanagwe bara na niĩ ngamera agwa atire mũndũ ngeta anjoithie makĩte mũno tondu metuaga ratakwa na nĩ nyamũ matũire manjĩraga tigana nake nĩ mwaki ũrahua nake nĩanjĩraga o acio aratakwa mamũhũragĩra thimo makĩmwĩraga tũtigane thimo makĩmwĩraga tutigane toto yenyewe ameimprove majaimprove wa Macharia niambieni kama tunapaka rangi yeah. Hata kuvaa toto yenyewe anavaa rwĩmbo rwega mũno mwaki rwarekererio ndagĩka nini kũrĩ mũno wa YouTube taine kuongerereka views guys na nĩ marata ya matire hakiri ona kana rũkombe matũire manganetie ndigane nake atĩ anga nĩ mũkũrũ atĩ menyerere ndakanagwe bara na niĩ ngamera agwa atire mũndũ ngeta anjoithie makĩte mũno tondu metuaga ratakwa na nĩ nyamũ matũire manjĩraga tigana nake nĩ mwaki ũrahua nake nĩanjĩraga o acio aratakwa mamũhũragĩra thimo makĩmwĩraga tũtigane thimo makĩmwĩraga tũtigane niona kuma hĩndĩ ndaciarirwo ndirĩ ndagũtũma YouTube thi wĩrorere rwĩmbo rũu Joy Kaso aratanyamo noma tena sana na nĩ wega
wega tukayukagia iheo by the way na tokuyukia iheo aya na cireyongerera ino ndihane ndirona cikirathuka views egenaga muno hindira muranyitirira iheo reke ngikuire iheo ici gutire mundu gathi nacio iheo ici tugatiga guku and I'm telling you hindira wanyitirira kio kia mundu wacoka wamona ona iguru riaku ona ngiambatira iguru riaku ati ugatuikaga wa macaria ni warerire goco wa macaria ni warerire Joy Kazo. That is the happiness of the career of the heart. Nikio gikeno kia ngoro ya mundu kuigua ati andu ni marateithia thiini wa muturire hindi ria mundu atarakuhoya ng'ori by the way arakuhoya igana we ukambia kumukombaga thimo makimwe magateithania guteithania kana atia ukifungo kira kirangenia gikiro nikio ndrenda tuoe no nyonagira kidogo tu hii sasa leo sasa nami marata ya matire hakirio na kana rukobe matire manganetie ndigane na keteagane mukuru atemenyerere dakana gwefara na niengamera agwa atire mondo ngeta anjoithie makete mono tondo metuagara takwa na ninyamu matire manjeraga tigana na kene mwakiura na kenya njiraga o acio aratakwa mamuragira thimo makimwiraga tutigane thimo makimwiraga tutigane Sophie wa DNF collection mude wa Friday ugakorwo thakarite wega muno makiria ati kuria aratamokaga magakwira ati ni stedeta gigathuri gakuru mere ona kagwa fara gutire mundu geta ando mamero jathima na kuona tena sana unasema pia wewe uko na ngoma gani yaki sijawahi sikia mundu wetagwa Samuel Njoroge how are you doing mundu wetagwa Stadugu thank you Richard Jenga how are you doing pia wewe na kuona tena sana na riothe magithi kure muno wa YouTube Tim Koihoria I love you wothe ni Friday turathaka nyimbo ngatha ndikanoge muno tondu ndirathie nginya Nyeri County ikirie takataka ya mundu miaka ere na nyinetio gicande akiete kinyaga gia mawathe kinyagai nyerereka kimwere kinyagai nyerereka kimwere kia biu ukiete okuigana muiretu uyu ukiete okuigana muiretu uyu muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri kunywera vangi ndiri kunywera vangi ndiri kunywera vangi vitikie ainukaga mathaa maria kwenda kinya ciana nĩ niĩ ngũaga riko nĩ mũrembi njohi anyuaga ciothe irabu-inĩ ciothe akombaga njohi irabu-inĩ ciothe akombaga njohi ngarĩhio ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ muthenya umwe ndiri kunywera vangi ndiri kunywera vangi itikie Joy wa Macharia mwaki wa Unga Star Superstar kuroraga kona we ndũrĩ future miaka yaku ti miaka ya gũtarwo wakinya rĩmwe mbere mere thutha menyerera gũtũra ũthirithĩte menyerera gũtũra ũthirithĩte ndoro-inĩ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra vangi ndĩrĩ kũnyuĩra vangi kunywera vangi nitikie baba mzazi
Kuihuria. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra bye bye, nĩnduĩte itua rĩa gũtigana nawe, ndũmenyaga nginya rĩrĩa oneteo, na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ, na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ gatene. Ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi gĩtĩkie. Wise wa Mũgĩ Salimika, nĩndegete tuĩke ngombo ya wendo, mũndũ atũre agũcoketie na thutha, atĩ tondũ mwĩraga nĩũmwendete, atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ, atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ, ũhikie. Ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi gĩtĩkie. Musa Nasri Mudi tocio nĩ mwega wa Friday. Wana waigua giteteo kamenya nĩ wega nĩ sana. Weekend imeanza yoriori wa Kimende. Good afternoon. Kwa wa Facebook lazima ni wachambue kidogo kidogo. Negetha tuthie guo tuingiranite kidogo kidogo. Ati nani huyu anasema ati alioa takataka, hiyo ni mbaya. Nire unyendaga maisha tamaya. Nani othe marageshia kule mwa Facebook live. Asanteni tena sana Smart Girl Njena kuona uko ndani ya mtambo tena sana. Waboi wange tao we mwega oro waku utoireko by the way. Na kuona tena sana umuthe ndiraria maundu maingi gutire tope ona gutire links ndireka no gukugeithia na guthakira nyimbo iria we mwene ungeigua ni cigukigura kindu gitagwo weekend ya in style. Perpetual Msoni aje Reto Jangani aje gutire horo wa gutindate ngimwe stress na ngano nyingi. Leo ni ngoma tu Kahubru Aisha Maragaithika muno makiria Baba Mboro Passenger ana mundu wetagwo Morini ya mitambo-ini Evantika Rantika wa you doing Jackie Muhambo ni aje ajana uliniandikia message alafu tena kidogo sikuipata anga yonanie dere konywera nduku etekia fagi tijega ojugwa fagi kai jugwa kafajaba na mali ya kwenda kinyasiana neniego agariko nemorewi joy anyuaga ciothe irabuine ciothe akombaga joy irabuine ciothe akombaga joy ngarihyo ukiete okuigana muiretu uyu tan ukiete okuigana muiretu uyu muthenya umwe ndirigwika kiundu muthenya umwe ndirikunyuira bangi dere konywera vangi wetekie dere konywera vangi wetekie ano jiguanga vangi tijega by the way tondu mugaga ati andu manyua vangi ati aga makaiwa me hairi bangi sio fiti nasikianga inakanga kwa mwili miaka mingi na hiyo kitu inaweza kuharibu ajaba Almota kodrowe mwesigie no cio ramutara ni ndiramutara vangi tijega andu aithu najua mimi na wataalamu nasema nyef bangi si fiti yake ndiri ndamihũthĩra maica-inĩ makwa na gũtirĩ hĩndĩ ngamĩhũthĩra no ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ bangi ti njega na ndũkanjũrĩ ndamenyeire kũ bangi sio mzuri by the way sio mzuri watu wasitumie mihadarati afadhali kamunyweso kidogo kamunyweso kidogo inakuchangamsha unasikia fiti muthenya ũmwe ndirĩgwĩka afro rũmbũ rwatoni ahia thuri arĩa mahikanĩtie nĩ maraigua gwĩka challenge ĩno no matirahota kũmĩka tondũ rĩu rĩ nona mũtumia waku nĩ agũbuatĩte TikTok ucoke wiki ati ndahikirie takataka ya mundu ya wenda kuga ati muthuri wera mutumia utakikihota gwika challenge ino sio yenu hii lazima iwapita kidogo hii sio challenge ya watu wenye wameoa nie ndirenda gukwira
na bye bye. No wiguaga kuikaria na kuhika tiko no kuhingagiriria ihe kindu gitagwo ga kuhingiria maundu mamwe kama sasa hii challenge si mbaya kufanya hii challenge atoniang si mbaya ubaya ni ufanye na bibi yako amekufuata Nakwina na mae marosine ugeta mundu takataka kuigana muiretu uyu ukiete okuigana muiretu uyu muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri kunywira bangi. Wa Mashari unasema bangi si vizuri na wewe unatumia. Mimi wa Mashari mimi nikatumia duku siwezi. Labda kajaba kidogo. Caroline Mwandana kuona tena sana uko ndani ya mtambo. Asante tena sana tena uko nyitana. Weke challenge weke leo. Alafu wakoro. Wakoro ni mutumia wakule. Ni aratwarana na rwimbo ruru wa mbere ni murefi ni athiaga ni wa Macaria atura kirabu-ini ainukaga emuriu ni njohi ciothe no igua kumika challenge no ukora to kumuhinyiriri. Iragia ndungiono ati tondu eciragia ndungionoge imukiete okuigana muire. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia gwitũ nĩ Murang'a County njiarĩirwo Kange maitũra rĩtagwo G3. Ndĩrenda gũthaka rwĩmbo no kũmenya no rĩnjĩka ngĩnjo no kũnĩkĩo gĩratũma ndĩthakie. Ĩno macini ndĩrĩ na ũngai. Modhani nikikurimemba kei natoka jasho. Modhani nikikurimemba natiririkwa na machozi. Nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu na huku wewe unatosheka. Wewe ni useless, wewe ni mbezilezi. Karishi mwana muhembu sitavongeti uambi behavior. Ukiwa kwangu ni kama ya paka wa dukani, kila siku nyama choma na kadhalika na etc. Mwishowe niligundua mimi kaini kienda kazi, unaingia mtaa na ruti mbaya kama matatu. Mimi na rigireti, wewe ni dangerous, wewe ni colombox ya kutumiwa na kila mtu. Kuihuria Joy wa Macharia. Remember the day tuliona na wewe ulikuwa very thin and wona utiva remember. Sidhani kama kuna mwanaume angekufikiria na mimi nikakulisha mpaka ukameama ndiapa. Sasa uambiliki wala uzemezeki, kazi niliyofanya upate shepu umesahau. Nikatoka nikapiga raundi nikikutaimu. Nilikuwa na viti sana hata ukivuka chokoroni, hata ukunjali kuangalia kama iko gari. Kumbe wewe ni taxi, siyo pazonoka. Whether you like it or not, mama nimekusare. Forget it completely. Yo. Naona wewe ni kivagio ya City Kanzu. Modhani niondoke sitaki ukiva nikufuate. Unjali kufungwa na karatasi ya Nairobi Kenyatta. Chunga maisha mami, adhabu iko duniani. Usipowangwa na gari utakuangana na ukimwi. Ukipenda na wayoa, jaribu uaminifu. Ukipenda na Modhani, jaribu uaminifu. Ukipenda na Kamene, jaribu uaminifu. Usipowangwa na gari utagongwa na ukimwi. Usipowangwa na gari utagongwa na ukimwi. Aye mama, utagongwa na ukimwi. Aye mama, utagongwa na ukimwi. Yeah.
Ndoma mbere ndoma embu. Wapi kule Evantika rantika na kuona tena sana miristamana. Esta dumuraja demo gaidwa Facebook live sawa. Smart Girl Jet upatane UJ sana. Ani roginya. Ogana Jeff Muga. Rosie Jenga ni aje? Apecho msona kuona tena sana. Haya, mudu wonde itaraga ithia thini wa mitambo ya Inoro. Oko ingira Facebook wandike hashtag koihoria. Alafu tena nikimaliza kulipa hizi bills droka wira wanyu. Ndiramutambura dakika 5 itegukira. But for now wacha nikukumbushe mambo ya kitu inaitwa Pepsi. Every time wona wanyu wa Pepsi urakora kinywa kidogo gegwitwo airtime kana bundles kana besha vari. Wina kanya kega muno makirega gukora kihogotanira besha vari bundles. Ona kana kidogo gigwitwo airtime na no nginya ukoro kinyitie miaka 18 wira waku ni mutho muno makiria na guthie duka-ini ukagura soda yothe ya Pepsi either ya flavor ya Mirinda ya 7up ya Mountain Dew ona kana energy drink iyo kaina ta Sting ena kidogo gigwitwo soda ici cina guniko ina kala ya gold kana a golden itago golden key crown kana ne bottle top ne tori ogeta kana ne nyota ena guniko ya golden sawa na the wangu ne kweyo ni kuri na namba 6 na namba 6 nicio cikuite either bundles airtime ona kana besa vari wira waku ni mutho muno makiria urabatara kuhinya *459 *3# jokere rigi urabatara okuhinya *459 *3# ucoke wigerere kana utume kodi iyo ina namba 6 and that is it. Namba icio rwi 6 nicio cigukwa either airtime bundles kana besha vari ndakora no nginya ukoro kinyetie miaka 18 anacio hivyo peke yake. Participation is free, bora wewe unakunywa soda mingi na rikane na itukene BCLB license number 258. Terms and conditions apply. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM. Areu viu sasa ni marankurera ividi cia gukubururi-ini ividi cia mathekania blockbusters na telenovela ruthio miro waku na reu no wehotanire kimanjika kia besha ugerera jipange na viu sasa kwina kimanjika ya shiringi 50 ira hotanirwa muthenya kana 500 na kio kineneri ni kia shiringi 2 million Kenya shillings. Urabatara usubscribe kwa viu sasa orori kugerera paybill number ya 724-177 jokerege 724-177 na namba yaku ya thimu niyo account number inogicoke wikire shiringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Urabatara gusubscribe maita maingi tore kwa hotekeka na uri ororera thinema nyingi noguo uragia na mweke mwega wa kwihotanira. Nejitikire nega telefoni BCLB license number ni 0000276. Good afternoon. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM. Na riu no menye wega ati ni ukireheirwo mai mobi utungata mweru wa aruti a wira thirikari ewa kwigwatira ngombo ya hina ithini wa thimu yaku andu otindage na stress ati gai guruta ku besha woi aki nitafanya nini dravatara maratathi rifalo space liburavatara niguo heo ngombo iravatara no thimu yaku tu peke yake. Imagine aniguo heo ngombo wa maitu no nginyagia ukorwo wina thimu yaku no raheo up to 20,000 Kenya shillings ona ngikorwo wi thini wa ruhonge ruothe na wandikitwo ni thirikari no ukombe uravatara kuhinya *531# jokere rigi uravatara kuhinya *531#. Ogwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya givande giaku gia vuru no wiyandikithie ihinda-ini o riothe utuko weekend mithenya ya public na thutha wa mathaa 24 bia ciothe cingire thiini wa thimu yaku. My mobi ne njira hutho ne kire ureka no ukarihio kana ukarengwo roni ru mwisho wa mweri ucio rumireire no ramukira ngombo yaku thutha wa mathaa 24 ni quick cash bila drama uko sorted. Urabatara kuhinya *531# ukamukira roni hau hapo tu DJ. Wacha ni watambue sasa Facebook live sahu tu Asai sisiti konyon charumi
nderuma kinindetere andu akai tondo andu akani gwaka makaga na magagiturerera twana chugebuka na jakia kangora nigetha rumia thikũ ici maigwe marauma nja matare mũbango thutha-inĩ makarĩria andũ othe tigai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja injiĩkaga kaga gutire mundu rume ongiuma njae ngehetukaga karora thi tondu nio yafuata no ikereka ona nie njurie kiuria mucokie njira idurume ndeirwoke na waigua wathie njoga kunderia maya ugathia kane agwereire Ngai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja injiĩkaga mũthuri mena semerĩgĩte kũrĩhwo mbeca ciao cia mweri makera na turoge mambatha makinya kwa makienjia ombandi sene akihutirie wa muru kiroko athie gwĩteithia gĩkaga gacokire akinya kwa mũhunjia hau nĩho atũhereire ng'ano tigai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mundu akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja injiĩkaga mbĩrĩra nyingĩ cia rũme Kenya cingĩhĩte nĩ ũndũ wa ũmbani ti niĩ wa mbere gũteta nĩ ũguo ona kĩarũtara nĩ mũrĩme orengenda kumwira tarume rekeiro gicoke mukaro toni atumia itone tumenda na hamwe ithuĩ tukirere twana tigai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake wahĩtia kuma nja injiĩkaga ikaukahe ikaria kamumwe origekuo noigakuo Chani tambua mtu mbili tatu Jackie Muhambo na kuona tena sana Apollo G World by the Didado maritwa riu MC Samuel Gatesi sijawahi sikia kitu kama hicho Daniel Masharia 021 Moranga asante maretwa merone magenagia by the way Steve Touch Muigai Touch nego epio ai Gilbert Odeke na kuona tena sana. Thank you so much MC Samueli Bagathia. Thank you muno Jeff Kenya, JFKE, Salimia Soja na Kaido wa team Kevishoi. Ate Joy umeoleka, yeye nimeoleka. Mati ni bambua. Mwena ziulia ziolimu. Ona muikie igete wega ugu akorwo niwe igete ona okorwo no ari ona inywe ai wacheni hizo siasa ndogo ndogo. Sio mimi nimewekwa. Nilichoka kuwekana. Banjuka tu, naweka shida chini na tupa mikono juu. Banjuka juu. Mina come through niki rap to my 1-2 na kwenye klabu watu wana dance to. Eunice kama unakuona nimekutambua. Jackie Muhambo kwenda sana. Ya dhahabu, unatakaje ma? Welcome to bora sura ni nice. I'm the bumps. Oh. Najua nimewakwa juu, najua leo lazima watu wa banju. Okay.
tuchafuke kwani nini? Wanauliza tutasifu happy mpaka lini? Si tuna shida zetu tusikize zako kwa nini? Wacha nishike drinks nikicheki warembo hivi. Pecho msona kuona tena sana Esther Du. Simu ndio tubaki. Si tuko na shida zetu zako tunasikiza wapi? Leo tu, kwa hivyo leo tu tutainuka tu na kuruka juu. Banjuka juu. Life ni fupi na misijifungi na weka shida chini na tupa mikono juu. Bendera tichimiatu ni wongo. Banjuka tu. Wongo. Kagwathe turare mudu wa Gatundu North. Hanscan Godi. I'm not dating, I'm married. Kwa ndani. Situende hivyo unionyeshe mtaani. Si uongo, hiyo keja yako ni safi, nikaribishe. Joy ni kraka mudu wa 22988. Wanao nimekaa na gari. Na inafaa. Wadora wekage mani aje. Salimia Esther Du sana Smart Girl Njena team Koihuria Facebook. Pastor Maxwell Ndongo geithiria ciana cia kwa ciothe Kavoko na umwe Nairobi na undu wa Inoro ni tumwethete. Koihuria tuned as always. Masa silent listener. Filo kama wasola. Jackie Kinyozi kumasa kanawe metaba ine gaya kurathime. Join salimia naitwa Vanessa Wairimo. Salimika Wairimo. Amanda Baizuchu sawa. Ninatupa mikono juu. Geithagiria jitagwo John Thuo babake Njoki. Banjuka juu. Mau sana hata wewe ni mpya karibu. Tupa mikono juu. Banjuka juu. Ruka juu. Banjuka juu. Life ni fupi na misijifungi na weka shida chini na tupa mikono juu. Banjuka tu. Miguu juu. Silent listeners alimikeni tena sana. Weka shida chini na tupa mikono. Mudo itako Mike the Hustler rajira uko na happy birthday, God bless you. Madha turamenyithio niwe wewe na happy birthday Mike. Happy birthday ni tha kenda. Jeff Munga wa Ithira karibu sana. Thoma mohoro warikia tuthina benefere yako ihuria. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro Miaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Arĩmi kaunti-inĩ ya Embu nĩ manyitĩte mbaru mwerekera wa igoti rĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩa kũhotomia mĩtĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ hakuhĩ na ihumo cia maĩ, na maugĩte mwerekero ũcio ũbatiĩ ũthingatithio nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na kũhotomia mogwati ma gũcenjia kwa rĩera. Mũrikitũ Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Eucalyptus trees shall not be planted, and if already planted, the same shall be uprooted in the following areas. At a distance of less than 30 meters from a wetland, riparian zone, water catchment areas, rivers, streams or ponds, and the immediate surrounding of lakes, ocean, ponds, dams, and other bodies of standing water. Ne musithania Joseph Muguwa igoti ria migunda na maria maturigicĩtie ria Olkalau kaunti ya Nyandarua kuvitukira itua riake ria cira uria wombeketwe ni wakiri Wilberforce Museti akiruta mukano wa uvandu wa mĩtĩ ya mĩnyua manji makinyo 30 vakuvi na nyunji gwata kwa akiruta mukana wa gũkũrwo kwa iria tayari ivanditwe mbere ya mĩthenya 45 itua rigwatĩtwe mbaru nĩ mwingi itaunti ya Embu. Niĩ ningienda kuga ndeto icio kuma vindi ya devolution yauka ndeto twageretie guciarĩria tukauga county government itonyerere ni undu uvoro wa mane ati kindu kiria twina thira nakio bururi wa Kenya na twaritie uvoro wakio ni ati mĩtĩ ya mĩnyua manji ni twaritie tukauga 100 meters kuma kuria ithima cia maĩ mĩtĩ yo ya mĩnyua manji ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩvandwo nondu mũtwe wa mĩnyua manji nũnyunyaga manji mengi muno na nĩ gĩtũmi ũkuona tene ni gwakorwo kwĩna ithima iraumĩra nyingĩ muno no ni undu wa andũ kũvanda mĩtĩ ya mĩnyua manji kuria ithima mĩtĩ yo ya mĩnyua manji ni yakorirwo ĩnyuĩte ithima icio ciothe na ciakorwo itirahota kũruta manji. Ngina arĩmi
aria marĩtie na metha yetu ya movoro mai matura arĩ matiganĩte kaunti ya Embu maugĩte nĩ itua rĩbatiĩ kwarĩ kĩgwatwo mbaru ĩkuonania atetheria kũgitĩra marĩa matũrigicĩrĩtie gũkũ makiuga ũvandu wa menyua manje nĩ ũndũ ũthũkangĩtie marimba gwatana mĩcivũko ya manje ũndũ ũvirĩtwo na nyonje kwa ikioma igoti rĩrĩ rĩbĩtũkĩtie mĩtĩ ĩkorwo ĩkĩrutwo kũrĩa ciumo cia nyonje irĩ nĩ wega tondũ hau tũthiĩte nginya ũkathi kũrĩ mĩena ya ngurumo ya kũrĩa manje magendaga manje nĩ manyifu nĩ ũndũ ũkorwo mĩtĩ ĩyo nĩ yavandirwo na wĩingĩ mũno nginyagia bara kiumo kĩa manje kĩrĩ manje nĩ mavuĩre to mũtĩ ũcio nyunyaga manje maingĩ mũno rĩu makĩenda itua rĩrĩa igoti rĩa Olekara ũkũrutithio wĩra nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩte na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũkoretwo wĩ kĩvinga kĩa ũkũria wa irio makĩria kũrĩ arĩmi ngafoya ũgũthi igoti rĩravĩtũkire ũndũ ũcio no rũmĩrĩrwo na through county government maũndũ mau maĩkuo tene no rĩu nĩ maũkire makinyĩrĩrwo thĩ rĩu manje nĩ kamanyivire rĩu ũkĩthiĩ ũkĩthĩra andũ ano akamatina marĩrĩa gĩteo ũboro wa maĩ ũkĩthiĩ na kũmĩana ya ngurumo ya Embu county gũtirĩ manje makinyaga na kũu evolution yaoka nĩ mabatiĩ mekĩre watho kuma kũrĩa kĩthima kĩa maĩ kĩrĩ makorwo at least nĩ marabanda mĩtĩ to 50 to 100 meters nĩguo ithima cia maĩ ikorwo ikĩvota gũkorwo ikĩthiĩ na mbere na tũkavota kũnyua manje matheru koguo nĩ ngiuga igoti nĩ rĩrekire wega na ũguo nĩguo kũbatiĩ gũkorwo kũbana ngĩripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwĩga Aikari a kaunti ya Narok nĩ manyitanĩire na kĩama kĩa ODM gũkũngũĩra mĩaka 20 kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩu kĩarugũririo gũkũ bũrũri-inĩ na maugĩte ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩu mũtigaire Raila Odinga nĩ arekũranĩire harĩ kũhũranĩra ihoto cia Kenya amwe na kũhinyĩrĩria ũtongoria mwega gũkũ bũrũri-inĩ na ta ũrĩa Wanyuki wa Mbogu aratarĩria mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ morĩtie arĩa maratongoria kĩama kĩu matikae gwĩtĩkĩra gĩthire ona kana ngumo yakĩo ĩhuke Matongoretio nĩ Peter Maembe ũrĩa nĩ mũrũmĩrĩri wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Narok nĩugĩte kĩama gĩkĩ nĩ kĩrehete thayũ bũrũri-inĩ na kũria arĩa maragĩtongoria matigĩrĩre kĩama gĩkĩ gĩtinahuka na gĩtigatukanio na ciama ingĩ. ODM imekuwa chama ya kutetea haki ya binadamu kuanzia chini hadi juu, haikuwa na ubaguzi. Hata wakati jambo yote ikitokea ODM imekuwa karibu kukubali. Kwa hivyo ODM chama tumetambua na tunaitambua mpaka sasa. Naomba tu wale ambao wako kipaumbele kama waongozi wa hiyo chama wasijaribu kuangusha hiyo chama, msimame na chama kama vile baba alivyosimama naye. Mbogu ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ taũni-inĩ ya Narok akiuga wĩyathi ũrĩa Kenya marĩ naguo nĩ ũndũ wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũtigaire Raila Odinga na nĩ wega arĩa maranjia ciama matigĩrĩre ciama ciao ti cia ũkabira kuona ODM nĩ ya Kenya ng'ima. Kĩama kĩa ODM gĩtirĩ ũkabira na nĩkĩo kĩarehire democracy na ũhuru mwega wa ciama. Ngaiga ciama ciathondekwo na itige gũthondekwo ciama cia ũkabira. Tio mũndũ acomokana hau kama gake gatuĩka nĩ ka ũkabira, ũngĩacomokana hau nĩ kama ka ũkabira. Reke ciama ciothe cihucwo kabira yothe tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ nĩ rũwana no nginya tũrũgayane. Rwanĩkĩtwo tũrũgayane nĩgetha o mũndũ akaigua bũrũri wake na nĩgetha ũrĩa wathiĩ kuga tena kĩama gĩake rĩ agakoragwo ti gĩake nĩ gĩa bũrũri. Mbeũ njĩthĩ makiuga arĩa maratongoria kĩama gĩkĩ matigĩrĩre nĩ mamekĩra iturwa-inĩ. Marĩtwo nĩ John Mugwe ndĩna gĩkeno tũgĩcerekera anniversary ya mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM. Twita yuthi turauga kĩama gĩkĩ nĩ strong na andũ marokire kũmenya kĩama gĩkĩ nĩ strong after baba akua. Rĩu nĩ tũreciria election ikiuga ĩkũĩ mũthondeke nginya yuthi makorwo nao nĩ maroperate handũ no tigũikara ũguo. Ngĩripotera mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyuki wa Mbogu. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu ũkamamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ Gĩkũyũ, ona via
biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader kumenya cia Eurochem. Tucemanio hwaini tugicua. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena $1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Kambuni cia guciarithia hinya wa kuhuthika ikihuthira ruhuho ni itanyite kuongerera hinya wa kuhuthika na muigana wa megawatt 100 ikinya riria ritanyitwo kuongerera hinya wa kuhuthika guku bururi-ini. Mitambo makiria irakinyiria 18 ni itanyitwo gwakwo iria kuongerera uciarithia uyu. Alan Munywa ni abitha murugamiriri wa kambuni ya Kipeto ĩrĩa nĩyo ya kerĩ harĩ gũciarithia hinya wa kũhũthĩka ĩkĩhũthĩra rũhuho gũkũ bũrũri-inĩ. As you've all heard, His Excellency the President announcing that we do have a deficit of power in the country at the moment, and we believe that we are well positioned, just 17 kilometers to the Isinya substation to be ready to produce power and expand the plant. So we are looking to double the current production capacity of this wind farm. We are also looking, obviously, to present an attractive tariff to KPLC for the benefit of the ultimate consumer, the mwananchi. Ngorono ya wonjoria. Ndereti ĩgiĩ wendia wa honge itiganĩte cia thirikari no ithiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa Fight Inequality Alliance kiugĩte ungumania mũingĩ thirikari-inĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie gũkobobana kwa ũtonga wa bũrũri na ũguo gũcũngĩrĩria ikinya rĩa kwendia kambuni ta ici. Rũhonge rũrũ rugĩte kũrĩ na njĩra nyingĩ thirikari ĩngĩigithia ta kũnyihia ũitangi wa mbeca cia mũingĩ na nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na baita thĩinĩ wa honge cia thirikari. Brenda Osoro nĩwe mwaria wa gĩkundi gĩkĩ. We ask that the government stop all sale processes until full independent social and fiscal impact assessments are completed and publicly released. We ask that all valuations, bidders, contracts and loan agreements tied to privatizations are made open and accessible. We also demand democracy, that decisions about national assets must be subjected to meaningful parliamentary debate and legally mandated citizen engagement. We demand social investment
investment, that any revenue from asset disposals must be locked to public investment in health, education, affordable housing, job creation, and other social sectors. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega, nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Ini uri waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga shafashi horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megi mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucine tukihagaria. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Gucia gete waikare o hande negetha twaranĩrie otige gũthumbuka meciria nekenda cenjirie ũkanguhe cararũkũ nekenda cenjirie ũkanguhe cararũkũ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ tondũ haha no handire kawa negetha niĩ ndirikanage ngeciragia no ũnjĩte twaranĩrie ngeciragia no ũnjĩte twaranĩrie niĩ nawe nĩ ihinda ritũ wendo freshi we mĩkiha-inĩ wĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kuma ũmũthĩ nginya tene na tene kuma ũmũthĩ nginya tene na tene. Uthaka waku manu ungetigithia uthaka waku manu ungetigithia niĩ nawe nĩ ihinda ritũ wendo freshi we mĩkiha-inĩ wĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kuma ũmũthĩ nginya tene na tene kuma ũmũthĩ nginya tene na tene. Ngoro-inĩ ya mũndũ wendete ũngĩ ndarigagwo ningĩkwanjia atĩa ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare niĩ nawe nĩ ihinda ritũ wendo freshi we mĩkiha-inĩ wĩ wakwa na niĩ ndĩ waku
muthi nginya tene na tene, kuma muthi nginya tene na tene. Donagata ingekwira unyarare, donagata ingekwira unyarare. You know when they hit a little, we don't fresh we make it aine. We wakwa na niende waku, kumo muthi nginya tene na tene, kumo muthi nginya tene na tene. Aya, dakika tikarite sigana 60 minutes 18. Mimi ni pande hadi Nyeri. Muthe ndira kwaria muno tondu ndirathiginya kure Nyeri County. Ndodo wa mugithi wotko kure Bantu Resort. Waigwa giguthakira nyimbo nyingi ukamenya nani umuthi ni ndwaga thavari. Sitaki kuchoka sana. Sitaki sana. Ewe igwire rwimbo. Otoria mwatangire angi metare na nyeni, otoria muthigari atorangio ni ceceni, egwangwa na maruru meitaga garoeni, na mwana mwiki wega ngwire ugagerwo ngemi, na mwana mwiki wega ngwire ugagerwo ngemi, nake mundu gutongane toyo muracirie, na yongirie thiraga ya rutwo ngori ngori. Naguo wendo turaga hindi iria we mugeni, indi waikaranga wendo ucio ukagia na njegeni, indi waikaranga wendo ucio ukagia na njegeni. None wagitwitwo ngituike muthuri guo, umenye ngiuka na muturi ukaga na nyeni, ire abithi niwe uriguraga uniform, ndagura gitanda nawe ukagura ngondoro, ndagura gitanda nawe ukagura ngondoro. Tiga kugate ciaku nĩ ciaku nĩ ũrahĩtia, mũtũrĩre nĩ gũteithania rĩrĩa kwarũra, wanyitwo nĩ mwetho wa mwenyendi ngagũthwa, ngari ĩno ya maica yakwa matũgatindĩka, ngari ĩno ya maica yakwa matũgatindĩka, ngĩthiĩ mũgũnda nawe ũgathiĩ kũmatha thoko, ngĩthiĩ kũrĩithia nawe ũgathiĩ gũtheria mũciĩ, ngĩthiĩ kĩbarũa nawe ũgathiĩ kwendia iria, ngĩthiĩ mũcemanio wa mũnanda tũgagĩthiĩ, ngĩthiĩ mũcemanio wa mũnanda tũgagĩthiĩ. None wagĩtwĩtwo ngĩtuĩke mũthuri guo, ũmenye ngiuka na mũtũrĩ ũkaga na nyeni, ire abithi niwe ũrĩgũraga uniform, ndagũra gĩtanda nawe ũkagũra ngondoro, ndagũra gĩtanda nawe ũkagũra ngondoro. Maya maondo kwa iwange kwera ne mavata,
tikienda wike maundu switi utangeota ndakagera mwenye ndile lyokuona ngetia andu mendaine matũragio nĩ kũiguana andu mendaine matũragio nĩ kũiguana andu erĩ mena karĩko nĩ matwaranaga nayo ngiri ĩthiraga yarutwo ng'oring'ori naguo wendo tũraga hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũgeni ende waikaranga wendo ũcio ũkagĩa na njegeni ende waikaranga wendo ũcio ũkagĩa na njegeni tondũ nĩ wagĩtũitwo ngĩtuĩke mũthuri guo ũmenye ngĩũka na mũtũrĩ ũkaga na nyeni nĩrĩ abithi nĩwe ũrĩgũraga uniform ndagũra gĩtana nawe ũkagũra ngondoro ndagũra gĩtana nawe ũkagũra ngondoro tuĩke mũthuri guo ũmenye ngĩũka na mũtũrĩ ũkaga na nyeni nĩrĩ abithi nĩwe ũrĩgũraga uniform ndagũra gĩtana nawe ũkagũra ngondoro ndagũra gĩtana nawe ũkagũra ngondoro Sema nitakupa kisa mapenzi Mungu nitamkosea analadha ninaupa kuna mwenzangu mimba inamdodokea minajua sina dhamani kwa kutanikumbuka nishatenda wema mina kwenda zangu utanikumbuka pole sana moyo we mwaya we najua amekuumiza ila yupo Mungu yu baba ye najua atalipiza pole sana moyo mwaya najua amekuumiza lakini kuna Mungu baba ye najua atalipiza eksi wangu na kuchukia we umbwa natamani hata ufe na usome na upepo kimunga bahari nilikutupe uliwe na samaki nisikuone tena au pigwe risasi ubondwe na container barabara nilikugonge basi ufunikwe na ngema wenda iwe kisasi na kama ya kukute mabaya usipate furaha maishani mwako utapambana na hali yako mbwa wewe na kulia mbwa wewe mbwa wewe Benja Beats ushawasha mina stress imejaa kwenye kichwa songeza kitika nikueleze machache alomkutami kuna msichana ananisumbua sana mume wangu rahana nyumbani amani hakuna asidhani mimi ni mkimya sana mwambie naumia roho yangu nisije baadaye mikupata lawama ni karibu sivi yangu mwambieni ama zake ama zangu nitakufa naye mwambieni ama zake Mashup noma sana etagwa Karo Katru Karo Katru Mashup kabla siku yako haijafika iwete leo
kuzuia kabla siku yako haijafika. Usende mbali nami, bado nakupenda. Usiondoke mbali nami, oh, oh, oh. Usende mbali nami, bado nakupenda. Usiondoke mbali nami, oh, oh, oh. Wewe utaniua, niua. Wewe utaniua, niua. Na kusihi usijileta mimi soloba. Najisi na mimi nisije kwata wewe soloba. Tunavyoishi wanadhani tunadanganya. Si rahisi, amini mimi nawe tunapendana. Wewe utaniua. Erona thimo yaku ni ngainaina, aririkana nĩ tũrarĩka rĩko, tũcemanie twĩke ũrĩa twĩkire Sunday, ndevukia mũhuko mwĩrĩ ũkarega, tũcemanie twĩke ũrĩa twĩkire Sunday, ndevukia mũhuko mwĩrĩ ũkarega. Ũbani wa thikũ ici wendaga mbeca, ahikia thikũ ici matirenda ithayo. Kinya wa ũndũrũme wendaga mbeca, nĩkĩo ndauga ndũgoke ndirĩ kĩndũ, nĩkĩo ndauga ndũgoke ndirĩ kĩndũ. Jasper Gachunga Director Sunday ndagwĩta tũcemanie Thĩka, nĩndarĩhĩtwo ndiĩtigagĩra mbirũ, tũkĩnyua na tũkĩinũka gwakwa Rũirũ, ũtukũ ũcio wothe ndwarekire njũnge, tũkĩrĩa na tũkĩinũka gwakwa Rũirũ, hau hangĩ nguga reke ciume nene. Ũbani wa thikũ ici wendaga mbeca, ahikia thikũ ici matirenda ithayo. Kinya wa ũndũrũme wendaga mbeca, nĩkĩo ndauga ndũgoke ndirĩ kĩndũ, nĩkĩo ndauga ndũgoke ndirĩ kĩndũ. Geithia tama wa mobile. Watukanagia njohi mĩthemba yothe, gũkũchoma waro magoka rekia thĩ, kauga tiyo kwendaga mũiro, gacoya mũno kĩnjĩra mĩario teyo, gĩtũikara ngoka njĩra nĩ ũkwenda pizza, ngĩmenya ti kũhũta ũrenda kwananga. Ũbani wa thikũ ici wendaga mbeca, ahikia thikũ ici matirenda ithayo. Hinya wa ũndũrũme wendaga mbeca, nĩkĩo ndauga ndũgoke ndirĩ kĩndũ, nĩkĩo ndauga ndũgoke ndirĩ kĩndũ. Kamau Wanjioka ndigũkomba cia ikeno. Memory cia ũrĩa twekire irio kĩongo, ngĩthũra gũcokera mwago ta ũcio, no mũhuko wakwa ndirio na teni, iga kĩrĩgane kiumia kĩngĩ, wĩtĩkie kana ũrege ndirio na teni, nĩkĩo ndauga tuonane next time. Ũbani wa thikũ ici wendaga mbeca, ahikia thikũ ici matirenda ithayo. Hinya wa ũndũrũme wendaga mbeca, nĩkĩo ndauga ndũgoke ndirĩ kĩndũ, nĩkĩo ndauga ndũgoke ndirĩ kĩndũ. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter.
ciana cia Ngai iwa magegania mwathani gutiarenge yariake Ngai wakwa igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba ate bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Ngai wakwa ndigekwo na marundurundu nigetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩ njũĩ twagũranĩrio tũkahanana nake Jesũ gũtiarĩngĩ gũtiarĩake Ngai wakwa igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtiarĩake Ngai wakwa igekwo na marundurundu igetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria wetagwo mwago wa Friday wona waigua ngitete ukamenya wa macaria Friday mad yake rĩu nĩ yambĩrĩria we no amĩa tokoro hii yaku yambagĩrĩria mad ndekeire kanitha wa pili endelea hoeto ni ndoro yacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũre wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa kũhingia ũhoro na kũrũĩrĩra nĩ Friday aigua ndũrĩ na mbeca wa maitũ umĩra revi ya tana ona ũngiumĩra wĩ mũnyotu ũtarĩ na mbia mũhuko wa maitũ ũkũinũka wĩ mũnyotoku arevi nĩ merana gakunda kanyamũ mwana itũ ikonomĩ nĩ njũru macio mothe Jesũ nĩ ahitagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũre wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa kũhunjia ũhoro na kũrũĩrĩra hunjiai ũhoro mũtarĩ na guoya ngwatanĩro na mũkĩnyihagia gĩkai kĩonereria kĩa mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũre na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa kũhunjia ũhoro na kũrũĩrĩra Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenyo nĩ andũ othe ũtuĩke tata wa warĩre thĩ yothe muonie rũciaro rũrũ rũremu rũtũrĩku rũtingĩcucĩka maũndũ-inĩ mothe Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũre na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa kũhunjia ũhoro na kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro irĩ ũndũ ingĩkiuga mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũre na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa kũhunjia ũhoro na kũrũĩrĩra
Angikorwo ukua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro irio ndũ ingĩ kiuga mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ. Ati Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩno ĩtũre andũ ũingĩ wakũgwatanĩra ati na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra kuihũria thĩinĩ ya thamĩtie nganuage gothe nerameria arĩa othe matetĩkĩtie makinya ndamarerwo thĩinĩ akinyu na niĩ nĩngũhorera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ. na tondũ ndĩramenya mĩrevi yothe ndĩgathiĩ kanitha Sunday igai mũhothi mũtũme Tũra nĩ ithagathage rĩrĩa theru nawe nĩ ũkaringĩra wahotana roho egũkũmĩrĩria ndũkamake wĩre ngoro ĩhorere harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ. muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Thũmbĩ nĩ thagathage ciarĩ atheru nawe nĩ ũkaigĩrĩrwo wahotana roho egũkũmĩrĩria ndũkamake wĩre ngoro ĩhorere harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ. kuihũria Joy wa Macharia kuihũria Ngai ũcio wagwĩtire ume thutha ena hinya wa gũtoria caitani roho egũkũmĩrĩria ndũkamake wĩre ngoro ĩhorere harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ. kama munataka niekelee ingine sema yes kũrĩa mĩrĩ wa Facebook live andĩka kũihũria uge tabarĩra sana ona thĩna ĩngĩ ndega ndingĩ weekend nĩaregire Jesũ mbere matira da John Njagi akũninwo ndingĩ mata kwĩra ngoro ĩhorere harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ. Princess Naimana kuona tena sana Rachel Jenga, how are you doing Rachel Mwangi? Esther Dune ndĩrakuona Mary Nyambura ni aje? Tũra wĩ mwĩhokeku nginya mũico kinyĩre nginyo cia mwathani Jesũ roho egũkũmĩrĩria ndũkamake wĩre ngoro ĩhorere harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ horera horera harĩ Jesũ. Nyu muri oru murauga ati mutikwenda maundu mangi murenda nyimbo mutirenda ona ati na ndenda kumwe matemo munataka matemo ama munataka Salim mutirenda kuigua kuri aruto atinda Yotwekete muhiki kũu igũrũ roho egũkũmĩrĩria ndũ
Jesu orera orera hari Jesu orera orera hari Jesu orera orera hari Jesu. Kera naika mirongo na igire goko ni kwa Inoro FM ni mushie watu ginotana. Good afternoon tabarana ni yako ihoria tukagane weekend edition. Okay mwathani ihoke mwathani tugendo-ini omumenye wega utari nganja ona thina tigaguoya guoko-ini gwake ndukahotwo tugathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya menya wega ĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara-inĩ ya mwĩrĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mĩago ya gũkũ thĩ arũmagĩrĩra ingo ciothe ona ciro nwana nwatuma nginya nyamũ yakwa thuke na ngaida gukwenda we nwana ni ukuhurwo gicamio kera na 45. Good afternoon, itagwo Joy wa Macharia kure wa Facebook. Thank you so much for the love. Asante tena sana andũ a YouTube live. Thegio gatho cia mwanya mũno makiria ũmũthĩ njugire gũtirĩ kũnoga gũtirĩ gũtinda ngĩkũigĩrĩra na kĩndũ gĩtagwo content itarĩ na kũrĩa rĩ ũmũthĩ ndingĩhota tondũ ndĩrarĩkia thio kũre mũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ rwĩmbo rũrũ nĩ ndĩrarendete mũno makĩria na ndĩrenda ciro kidogo andũ a kũrĩa Kĩrĩnyaga county makinyĩrwo nĩ rwĩmbo rũrũ, andũ a Embu, andũ a Mbere na nimetafuta hii ngoma finally. Holamo gũtũmeria ndeto ona ndore ibagio nĩ gĩtĩ wacirwa tũire na kĩrĩro nĩ mũthuri kũnyua makabo kana nĩ kamwe mĩaka 10 nĩagire vinya wa kuongerera mũthekũia mbeca cirio macirwa tũire mabuti akanyua makabo ona nguru mena tũthe tũtethambaga wacirũragia mĩkũragwo nĩ wakeno kĩrĩro woi uthena ne woka woi yagioke makabo woi atia ngima ya nyama woi na koja gotoheka ni akonja ngundi araikia ngundi akagwa maneimba ne marorania siwaga ciarĩrĩrwo rĩ kana mama cirwe bange woi kĩrabu gwetha iki ũtanyuĩte rũngĩona mũthaka wanyuoka njia kuona ciaro ũkagĩa meciria mũcangiri ũgekora wĩ nja ya kĩhiko ndũngĩririkana kwĩgitĩra rũcinĩ gwakĩo gethikĩra ũgĩtaga Ngai na mĩhehu njohi ĩrakuonetie nyarari rũcinĩ ũkona gĩtangari wacirona ndaraire toro kũrigwo mũthuri araire kũ nĩ mũthengwe ethaga mukora ronjini nginya na mundu taresepu na negue mukoro tanguru mathendo okone kombothia ne kongua wana maya ni matharao ore onunga gathithino amure thambe agakuruma na kianunga gakanwa amwe mukinya karakara ukeria no gogo kuhereria inyoka nja kuita kanda tangiga mohiki mweri menya uri ari kasoro mama sirwa kenda baba siro yari kanda simati muno iwari gagwo ne korogwo kana ikare iro sabachi murebi uri ne oka ona ndare menya ni athugumeire augana thagare tenge koma hamwe mondo rumu yake ona ndi mauma nao no ambiri agathimo
kangwatia murimo andu akirenyaga muriaga ati kuri onungaga thigino au neho mutinaigua hau kuri onungaga thigino amurethambiaga kuruma ukenetia nungaga kanua amwe mukinya karakara ukeria no gugukuhiriria inyoka njia kuita kanda tangiga muhiki mweri menya au ni hari kasoro mama siro akenda baba siro yari kanda simati muno iwarigagwo ni kurogwo ana ikari iro sabachi murebi uria ni oka ona ndare menya ni athugumeire augana tagare tenge koma hamwe mondo rumu yake ona ndiye mauma nao na wambiri agathimwo ndakangwatia murimo ndakangwatia nda ndakangwatia ngongoni Naramureithi John Walker the late Kithino amwere thambiaga kuruma ungenakia nungaga kanua amwe mukinya karakara ukeria no gugukuhiriria inyoka njia kuita kanda tangiga muhiki mweri menya au ni hari kasoro Ode wa kirenyaga ningi uga ritwo mugaga hari kanda simati muno iwarigagwo ni kurogwo kana ikari iro sabasi Tigaritie ndagika o 11 nigetha ikorwo kihanda wega thaa 10 nigetha ngorwo ngiinikiriria tabarira ya muthenya wa umuthi no ndigĩtĩkĩra kũinĩkĩrĩria itakuhete cigie Pepsi wacha nikuambie wa maito wina kanya kega muno makĩria ga gũkorwo ũkĩnyuĩra Pepsi na ũgakena muno makĩria ũkĩhotanĩra airtime bundles ona kana mbeca very every time wana wathiĩ nduka-inĩ etia mirinda o yothe ya Pepsi kana 7 Up kana Mountain Dew kana energy drink ya Sting harĩ na gĩkunĩko kia golden na rungu rwa gĩkunĩko kiu kana ngunĩko ĩyo harĩ na namba 6 namba ici 3 nicio cikuĩte either airtime kana igagũkuĩra kĩndũ gĩgwĩtwo bundles ona kana mbeca nĩ tondũ ũrahihinya star 459 star 3 hash ũrahihinya star 459 star 3 hash wacoka ugekira namba icio 6 wona wekira weterere wihotanira no nginya ukorwo kinyĩtie mĩaka 18 nĩ njĩtĩkĩre nega telefoni BCLB license number 258 na go participate ni free of charge as long as unakunywa soda yoyote ya Pepsi na no nginya ukorwo wina namba ya Safaricom nigetha ukorwo gituma kana ukihinya star 459 star 3 hash terms and conditions apply. Inoro ona mburoka irete inoro noyo era sinamu inoro andu akuria Nyeri County mukimenya ni demo kure utha ici demo abatu narikia tabarira no guka kuria Bantu resort nigetha tukao tukirigithia mugithi wa muthenya wa umuthi ndina Tony Young ndina 90k na ndina Gasheni kwa hivyo usijaribu kukosa ukikosa ni makosa kwa nini unakosa usijaribu inoro ona mburoka irete inoro noyo era sinamu inoro Asante sana na ukimenya rĩu my mobi no iragukombera mbeca nyingĩ mũno makĩria kĩrĩa ũrabatara nĩ gwĩka no kũhihinya star 531 hash na no nginya ũkorwo atĩ we nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩgiginyana kana ũgĩe na stress cia kũrĩa kũruta ngombo because nĩ ĩragũsort na toguo wika no ĩgũtũmĩre mahinda-inĩ mothe ũtukũ weekend ona kana mĩthenya yothe ya thigũkũ thutha wa mathaa 24 ũgakorwo wĩna rũni rwaku rũrĩa rũrarengwo mũico wa mweri ũcio rũmĩrĩire ndakwĩra gũtirĩ maratathi gũtirĩ rivalos ũrabatara ona kana payslip atĩ nĩguo heo ngombo ũrabatara thimũ yaku hinya star 531 hash nigetha ukorwo ukiamukira ngombo yaku urayo nginyagia 20,000 andakwira cirarengwo mutheinĩ wa mushara wa muico wa mweri ucio urumireire quick cash bila drama uko sorted urahinya star 531 hash inoro ona mburoka irete inoro noyo era sinamu inoro no kĩoke we go thĩinĩ wa thabarĩ ciaku ciothe taruni ndathi gũkũ kũrĩa mũkũndũ gwĩtwo Nyeri County na ngũthiĩ na we go nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ customers nĩ maraheo cashbacks mathiĩ thabarĩ ciao na we go urabatara ku-download we go kuma Play Store kana App Store kũringana na thimũ ĩrĩa ũrahũthĩra kana ũtũme rĩtwa we go kũrĩ 20 425 jokera rĩngĩ kũrĩ
425 ona nigetha kuona ocamba all the time ukaririkanaga we go and let's go. Ndani ya Still Alive Studio, Anko Konaya. Nimela kipenzi, rafiki wa karibu tangu wako zamani. Tulipoanza shule na si tukiwa watoto, ulikuwa mpole tena mwenye adabu, msichana mwerevu, kila mara mshindi. Sifa nazo urembo zikaendea kote, ukipita ni whispers. Kwa darasa la 7 kipenzi merimela, ukaanza geuka machali mbalimbali, hata nao walimu wakakufanya kuinja, nawe ukakubali ingilia mapenzi yake holela holela, nawe kuwachukia walokuwa karibu wakukupa ushauri, nami nikakuonya chunga sana maisha, nawe kashauriwa badilisha mwenendo, dunia mbaya nawe ukapuuza, mama enjoy maisha. Danke na muno makiri ndo akunyitane nawe muthenya wa umuthi ndiro na Mr. Njuguna baba wa Irish akira nigetha mukora mugiturana nake wega muno makiri. Good afternoon Njuguna. Hi Joy. Ni woka? Nimeingia. Ni woka Mr. Merimera. Ushasema vizuri kweli. Karibu tena. Nashukuru sana. Unashukuru? Bana nashukuru kusema. Washukuru Mola. Ndio. Niko na kila sababu ya kufanya hivyo. Kikawaida tu tunakuwa hatuoni anayotufanyia. Yaani kila wakati Mwenyezi Mungu anatenda pia, ndio Mwenyezi Mungu. Haria kanyamoka. Mwoka ni ndo showa. Bwana. Karibu tena sana. Ndathie kure mwena wa Nyeri County. Oh yes, ugeithia ndo Nyeri. Nigoma geithia. Ugeithirie muthuri wa Bantu na murata wakwa. Na wagatatu ri ukigeithie karabisha nini. Nigukugeithia. Asante. Nagirira gutiga rwimbo ruthaka muno makiri Rwanda 14 rwitagwa atiriri. Tumaheni tu twakwira mundu ati nitugwethana ri. Ni gutiga mugutiga. Iwe na kagi keru. Onehu. Riu karuga ati nitugwethana. Atuthia interview. Ukerwo tige maratathi no kerwo nitugwethana. Acio ni maheni ni guchocho wa maitu. Under 14 Gita mpya Studio 56 Igwito maheni pete na tuavana Ningetu olimo Taturi atohe na nagione a Kenya Karimbu Kenya Itu maheni tore thaka meine Na mahende ine Netugwethana Ningogwetha we Pasio ni maheni motingiethana Na guchochana Yongegathie gwika interview handu Na gwetha wira Igwe wero ni tugukurira Tutige namba Acio ni maheni ndungiurirwo Na kuigwa iguru Nitugwethana Ningugwetha we Acio ni maheni mutingiethana Na guchochana Joy Pamacaria Ningugwetha Yungihurira mwendo waku mwire Ni umumbicite Igwe akwira Ona nie maendia Kumbicite muno Acio ni maheni Ona roria giki Kiahura niki Nitugwethana Ningugwetha we Acio ni maheni Mutingiethana Na guchochana Victor Savea Machinery Na heka mugunda ke no ningugwetha Customer ngigoka wira-ini waku Muthogorane Wale manombe ya kwirerekethie Ningoka rucio Acio ni maheni ucio ndagacoka Na ndukamwona Nitugwethana Ningugwetha we Acio ni maheni mutingiethana Na guchochana Yungikahurira murata waku Muterigaine Akwire ona nyuma ngo
mutingiethana na guchochana njoro akawa kware na wire mukristo original ni kumwela ungegasemania na mundu tuire na thire waku akwire ona niwe gatasemania ningugwethaga acio ni maheni ona roria giki kenyuma naku netugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana githenya wa kambune na mathuothiru nitugwethana ungikera muratagwa gukombe engirigire akwire ndakorwo ndatuma mucii ungira igiteira acio ni maheni ungira mwiritea ngira igitea uguo nitugwethana ningugwetha we acio ni maheni mutingiethana na guchochana DNC nia tareke hanini nigukuhurira mureithi wa kwero nigugwetha nitugwethana shauri ya under 14 gita mpya aya Shauri ya under 14 upcoming star aroretagwo nitugwethana nirwa mundu gwitwo under 14 aruro wakinya wega thaa 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe ihinda riega ma ria gucenjia gia tuingire thiini wa tabarira ya shoa shoa twambiririe riu nginya cia hande mundu wa thaa 1 hwaini. Hello riu hatu 299 hainoro ke hajugo na irimu official ana mundu gwitwo Jams of Nyathish ni gatagati ga kuria gutukinyira ithio tuigue wega muno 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 tugishoa shoa turi hamwe mbere no mohoro na njira ndaya thutha ucio sure. Sio ni maheni mutingiethana na guchochana riu mugamba ucio raiguika ni mwega ona ni mugane ma kuria thiru no Babanish jambo ni thaa 10 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhi nawe ugi ni mutare Inoro FM haya weka kaende Inoro hwaini. Atongoria kiama kia ODM maugite ni meheanite kugitira mithingi ya kiama kiu iria yahandirwo ni mutigaire Raila Odinga mwerekera wa igoti wa kuhotomia handi wa miti ya menyua maaĩ hakuhi na ihumo cia maaĩ guthie na mbere na gutogerio na thirikari ya kaunti ya Kajiado ni yuritie gitire migunda ya muingi kumana na kuhahamu. ODM is the party of the people. We the people. We the people. Tio mundu acomokana hau kama gake gatuika ni kau kabira reke ciama ciothe cihicwo kabira yothe tondu bururi uyu ni witu. Andu acio marenda ku grab ri matige gutinda makiwai mamenye mugunda ni mwake toho na hatiri undu ungihangiuka matikuhota ku grab. Utolgiete nginya ukathi ku rimene ya ngurumo ya kuria manje magendaga manje ni manyifu nundu korwo miteo ni avandirwo na wingi muno nginyagia para kiumo kia manje kiri manje ni mavuire tumutu ucio nyunya manje mengi muno. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngũnyitie ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Atongoria kĩama kĩa ODM no mathiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia bata wa ũrũmwe kĩama-inĩ kĩu makiuga ũrũmwe wao noguo ũngĩmatwara hanene.
Makiaria muciĩ wa Mombasa hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 20 kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩu kĩarugũririo gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria acio nĩmatũgĩrĩtie ũcamba ũrĩa warĩ na ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩu mũtigaire Raila Odinga na mĩthingi mĩrũmu ĩrĩa arahandĩte ya kũrũgamia kĩama kĩu. Mũrikito Francis Madi nĩ aratarĩria. Mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM nĩ ambĩrĩirie mwena wa Mombatha, na kũrĩa kĩama gĩkĩ gĩtabanĩtie mĩcemanio ĩrĩ mwena wa Swahili Port Mombatha Town na mwena wa Mkomani gĩcigo-inĩ kĩa Obunge kĩa Nyali. Miaka 20 ya ODM ina uzito kwa sababu ya demokrasia ambayo ODM imeileta kwenye taifa. Ukiangalia ni chama tu cha ODM ambayo kimestawisha uchumi wa taifa, yani kimesukuma serikali paka mambo yakawa yanasonga mbele, na ni chama ambacho kimesukuma sana demokrasia, haki za kina mama, haki za watu wote, gender. Baba alikuwa anaifuatilia sana. Ni chama ambacho kimeongozwa na kiongozi ambaye hajawahi tokea na hatawahi kutokea ndani ya Kenya. Amebakia magiki magithii na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio. Ũyũ nĩ Simba Arati, gavana wa kaunti ya Githii. Nataka niwaulize vijana wetu, hiki chama kitaendelea mbele na nyinyi, na mimi kama deputy party leader wenu tutasimama pamoja katika eneo zote za Kenya hii. Marathi na mbere na kuga matigũcoka na thutha nginya matigĩrĩre kĩama gĩkĩ nĩ kĩaiyũkia ũtongoria. Oho atongoria moigĩte mwambĩrĩrio wa kĩama gĩkĩ nĩ atigire ngumo njega ĩrĩa gũtũũra ĩririkanagwo nĩ njiarwa. Baba was the long serving president of this country, kwa sababu wakati wa Moi aliingia kurekebisha, wakati wa Kibaki alimshinda Raila akaingia kurekebisha, wakati wa Uhuru tuliona mambo ya handshake akaingia kurekebisha, na uliona baba ndo amejenga ile Thika super highway. Hiyo ni akili za engineer. Hivi juzi jenzi wakileta fujo, baba ndo amesimama akasema Kenya haiwezi kuteketea, hata kama niliibiwa ushindi wangu, lakini nitahakikisha nasimama na Kenya niweze kumuongoza rais wa taifa hili aweze kupeleka Kenya mbele. Kwa hiyo tunasherehekea mambo mengi sana. ODM is the party of the people. We the people. We the people. Let us not let this country go to the dogs. It is only ODM. If you leave this country, even to the opposition that I see, this party will go to the dogs. Muthenya wa rũciũ kĩama gĩkĩ gĩgakorwo gĩgĩtiriha mambura makĩo kaunti-inĩ ya Mombatha, na kũrĩa gĩgakorwo na mambura thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mama Ngina Waterfront, na thutha ũcio merekere kaunti ya Kilifi kũrĩa magakorwo na igongona rĩa mũthia. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na oikaria kaunti ya Narok nĩ manyitanĩire na kĩama kĩa ODM gũkũngũĩra mĩaka 20 kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩu kĩarugũririo gũkũ bũrũri-inĩ, na maugĩte ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩu mũtigaire Raila Odinga nĩ arekũranĩire na njĩra nene harĩ kũhũranĩra ihoto cia Kenya hamwe na kũhinyĩrĩria ũtongoria mwega gũkũ bũrũri-inĩ. Na tore Wanyũki wa Mbogu aratarĩria, nao mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ nĩ morĩtie arĩa maratongoria kĩama kĩu kĩa ODM matikareke gĩthire ona kana ngumo yakĩo ehuke. Mũtongoretio nĩ Peter Maembe ũrĩa nĩ mũrũmĩrĩri wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Narok nĩaugĩte kĩama gĩkĩ nĩ kĩrehete thayũ bũrũri-inĩ na kũria arĩa maragĩtongoria matigĩrĩre kĩama gĩkĩ gĩtinahuka na gĩtigatukanio na ciama ingĩ. ODM imekuwa chama ya kutetea haki ya binadamu kuanzia chini hadi juu, haikuwa na ubaguzi. Hata wakati jambo yote ikitokea, ODM imekuwa karibu kukubali. Kwa hivyo ODM chama tumetambua na tunaitambua mpaka sasa. Naomba tu wale ambao wako kipaumbele kama waongozi wa hiyo chama wasijaribu kuangusha hiyo chama, msimame na chama kama vile baba alivyosimama naye. Mbogu Andiki ni umwe wa atongoria athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ taũni-inĩ ya Narok akiuga wĩyathi ũrĩa Kenya marĩ naguo nĩ ũndũ wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũtigaire Raila Odinga, na nĩ wega arĩa maranjia ciama matigĩrĩre ciama ciao ti cia ũkabira, kuona ODM nĩ ya Kenya ng'ima. Kĩama kĩa ODM gĩtirĩ ũkabira na nĩkĩo kĩarehire democracy na uhuru mwega wa ciama. Ngaiga ciama ciathondekwo na itige gũthondekwo ciama cia ũkabira. Tue mũndũ acomokana hau kama gake gatuĩka nĩ ka ũkabira, ũngĩacomokana hau nĩ kama ka ũkabira. Reke ciama ciothe cihucwo kabira yothe, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ, nĩ rũũa no nginya tũrũgayane. Rwanĩkĩtwo tũrũgayane nĩgetha o mũndũ akaigua bũrũri wake, na nĩgetha ũrĩa wathiĩ kuga tena kĩama gĩake rĩ agakoragwo ti gĩake nĩ gĩa bũrũri. Mbeũ njĩthĩ makiuga arĩa maratongoria kĩama gĩkĩ matigĩrĩre nĩ mamekĩra iturwa-inĩ. Marĩtwo nĩ John Mugwe, ndĩna gĩkeno tũgĩcerehekera anniversary ya mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM. Twita youth turauga kĩama gĩkĩ nĩ strong na andũ marokire kũmenya kĩama gĩkĩ nĩ strong after baba akua. Rĩu nĩ tũreciria election ikiuga ĩkũĩ mũthondeke nginya youth makorwo nao nĩ maroperate handũ, no ti gũikara ũguo. Ngĩripotera mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbogu. Na tũrĩa ciĩgiĩ ũteti twambe tume Kenya tũingĩre bũrũri-inĩ wa Tanzania.
Na president wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni atongoririe bunge ya bũrũri ũcio harĩ gũcakaya andũ arĩa makuire hĩndĩ ya ngahĩha cia thutha ithurano bũrũri-inĩ ũcio na njĩra ya gũkira kwa ihinda rĩa ndagĩka ĩmwe. Na akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra bunge ya 13, Suluhu nĩ ahinyĩrĩirie ũthuthuria wĩgiĩ ngahĩha icio ũhĩkwo na andũ acio arĩa namba nene yao nĩ mbeũ njĩthĩ kwĩrĩkanaga makuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi thutha wa kũrũrũngana magĩtetia wagi wa waragania hĩndĩ ya ithurano icio, kũrĩa Samia ahotanire na gĩcunjĩ kĩnene gĩa kura thutha wake kũhingĩrĩria ahũranĩri a mwena wa mũng'ethanĩro. Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwa msingi huo leo nipo hapa kulitumia bunge ili kutimiza matakwa ya ibara hiyo. Kabla ya kufanya hivyo, nianze na jambo la huzuni lilotokea hapa nchini, na naomba waheshimiwa wote wabunge na waalikwa tusimame kwa dakika moja ili kuombea wenzetu. Waheshimiwa, tukae tumwombe Mwenyezi Mungu aziweke roho za waliopoteza maisha kwenye vurugu zilizotokea tarehe 29 siku ya uchaguzi hapa nchini kwetu. Mungu awape malazi mema ya amani, amen. Mimi binafsi, waheshimiwa wabunge, nimehuzunishwa sana na tukio lile. Natoa pole kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao, na tunaomba Mwenyezi Mungu kama tulivyoomba awapumzishe kwa amani. Aidha, kwa majeruhi tunawaombea wapone kwa haraka, na kwa wale waliopoteza mali zao tunawaomba wawe na stahamala na uvumilivu. Serikali imechukua hatua ya kuunda tume ya kuchunguza yaliyotokea, yani Inquiry Commission, ili tujue kiini cha tatizo. Taarifa hiyo itatuongoza kujielekeza kwenye mazungumzo ya kuleta maelewano na amani. Tuhuruke gũkũ bũrũri-inĩ tũthiĩ mũkomo nginyagia kaunti-inĩ ya Embu, na arĩmi kaunti-inĩ ĩyo nĩ manyitĩte mbaru mwerekero ũrĩa ũraheanirwo nĩ igoti rĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua wa kũhotomia ũhandi wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ hakuhĩ na ihumo cia maĩ, na maugĩte mwerekero ũcio ũbatiĩ ũthingatithio wega nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na kũhotomia mogwati ma gũcenjia kwa rĩera. Mũrikitũ Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Eucalyptus trees shall not be planted, and if already planted, the same shall be uprooted in the following areas. At a distance of less than 30 meters from a wetland, riparian zone, water catchment areas, rivers, streams of ponds, and the immediate surrounding of lakes, ocean, ponds, dams, and other bodies of standing water. Ne musithania Joseph Muguwa igoti ria migunda na maria maturigicetie ria Olkalau kaunti ya Nyandarua kuvitukira itua riake ria cira uri wombeketwe ni wakiri Wilberforce Museti akiruta mukano wa uvandu wa mĩtĩ ya mĩnyua manji makinyo 30 vakuvi na nyunji gwata kwa akiruta mukana wa gũkũrwo kwa iria tayari ivanditwe mbere ya mĩthenya 45 itua rigwatĩtwe mbaru nĩ mwenge itaunti ya Embu. Niĩ ningienda kuga ndeto icio kuma vindi ya devolution yauka ndeto twageretie guciarĩria tukauga county government itonyerere ni undu uvoro wa mane ati kindu kiria twina thira nakio bururi wa Kenya na twaritie uvoro wakio ni ati mĩtĩ ya mĩnyua manji ni twaritie tukauga 100 meters kuma kuria ithima cia maĩ-iri mĩtĩ yo ya mĩnyua manji ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩbandwo, no ũndũ mũtwe wa mĩnyua manji nĩũnyunyaga manji mengi mũno, na nĩ gĩtũmi ũkuona tene nĩ gwakoragwo kwĩna ithima iraumĩra nyingĩ mũno, no nĩ ũndũ wa andũ kũbanda mĩtĩ ya mĩnyua manji kuria ithima irĩ, mĩtĩ yo ya mĩnyua manji nĩ yakorirwo ĩnyuĩte ithima icio ciothe na ciakorwo itirabota kũruta manji. Ngina arĩmi arĩa marĩtie na metha yetu ya mũvoro maĩ matũra arĩ matiganĩte kaunti ya Embu maugĩte nĩ itua rĩbatiĩ kwarĩ kĩgwatwo mbaru ĩkuona nĩ atetheria kũgitĩra marĩa matũrigicĩrĩtie. Gũkũ makiuga ũvandu wa mĩnyua manji nĩ ũndũ ũthũkangĩtie marimba gwatana mĩcivũko ya manji ũndũ ũvirĩtwo na nyunje kwa ikiuma. Igoti rĩrĩ rĩbĩtũkĩtie mĩtĩ ĩkorwo ĩkĩrutwo kũrĩa ciumo cia nyonje irĩ nĩ wega tondũ hau tũthiĩte nginya ũkathi kũrĩ mĩena ya ngurumo ya kũrĩa manji magendaga manji nĩ manyifu nĩ ũndũ ũkorwo mĩtĩ ĩyo nĩ yavandirwo na wĩingĩ mũno nginyagia bara kiumo kĩa manji kĩrĩ manji nĩ mavũire to mũtĩ ũcio nyunyaga manji mengi mũno. Rĩu makĩenda itua rĩrĩa igoti rĩa Olkalau kũrutithio wĩra nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩte na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũkoretwo wĩ kĩvinga kĩa ũkũria wa irio makĩria kũrĩ arĩmi. Ngaboya igoti rĩravĩtũkire ũndũ ũcio no rũmĩrĩrwo na through
county government maundu mo mai kutene no rundu maukire makinyirirwa nthi ru manje nikamanyivire ru kithio kithira andu anwa kamatina marire giteovoro mai ukithina na kumiana ya ngurumo ya Embu County utimanje makinyaga na ku evolution yauka ni mabatie mekere watho kuma kuria kithima kia mai kiri makoro at least ni marabanda mite to 50 to 100 meters niguo ithima cia mai korwo ikivota gukorwo ikithia na mbere na tukavota kunywa manje matheru koguo ni ngiuga igotinire kire wega noguo niguo kubatie gukorwo kuvana ngi reportera kuma county ya Embu bitagwa Anthony Ndwega kuma kaunti-inĩ ya Embu rĩu tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kajiado na thirikari ya kaunti ĩyo kũgerera ministry ya mĩgũnda nĩ ũrĩtie gitĩre mĩgũnda ya mũingĩ kumana na kwĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme maya mokĩte oro rĩrĩ gũkoretwo na ngucanio ya gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda mwena wa El Paso aikari makiuga mũgũnda ũcio nĩ wa thirikari ĩndĩ kũrĩ na mwonjoria ũmwe ũkoretwo akiuga mũgũnda ũcio nĩ wake kĩũmbe mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria Mbere ya mucirithania munene wa igoti rĩa Kajiado David Mwangi, wakiri Shadrack Wambui atarĩirie igoti rĩrĩ njama ya kũigwatĩrwo gwa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thirikari nĩ mũndũ kĩũmbe, na thutha wa mateta maya mucirithania Mwangi arutĩte mũkana akĩũria ahũri biacara gũtabania biacara yao nginyagia rĩrĩa igoti rĩkaruta mwerekera wĩgĩmainie na gĩcunjĩ gĩkĩ. Nĩ ndeto yamũkĩrĩtwo nĩ onjoria a El Paso na Gĩkeno makiuga nĩ maninĩrwo wagagu ũrĩa mararĩ naguo kuona makoretwo makĩheo marũa ma thama mahinda kwa mahinda. Ciana ciakwa ciothe ndereire haha ta mĩaka 17 njikari na ũrĩa ni ngoragwo ngĩmenya njuga nĩ gwa kanju no kũrĩ hĩndĩ twareheirwo marũa tũkarehagĩrwo nĩ andũ tofauti tũtaramenya nũ arĩa marauga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wao. Ndĩrathiĩ na guoya mũno tondũ na ndikomaga tondũ hau nĩho ndutaga mũtu wakwa nĩho ndereire ciana ciakwa rĩu nĩkĩo ngoragwo ndĩna thĩna na tũrarĩ na wasiwasi tondũ tũtiramenya tũngĩũka tũingatwo atĩa kwĩna indo ciaku nĩ tũikarĩte hau tũtirĩ na ũndũ ũngĩ nona noho twĩhokete nĩ tũraigua twĩna wasiwasi no ta rĩu wakiri ũkauga Kristi nĩ ageretie gũcugurikĩra maũndũ maya nĩ tũracokia ngatho kũrĩ we tondũ nĩtuona ta hena mwĩhoko. County government ya Kajiado yagĩrĩirwo yũke yakĩre andũ thoko haha nĩguo mũgũnda ũyũ andũ acio marenda kũgrabũrĩ matige gũtinda makĩũaĩ mamenye mũgũnda nĩ mwake thoko na hatirĩ ũndũ ũngĩ hangĩũka matikũhota kũgrabũ. Ihinda-inĩ rĩu mũkana nĩ ũrutĩirwo arĩa marĩ na njama ya kũigwatĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Andũ aya nĩ tũkũ make sure atĩ mũgũnda ũyũ wĩ wa mũingĩ nĩ ũgũcokera mũingĩ. County government ya Kajiado ĩheo mũgũnda ũyũ yenda gũthondeka haha thoko nĩguo rĩu aikari aya makorwo na handũ hega ha kũruta biacara makũiguana na andũ aya mathondeke thoko kana makwenda gũthondeka kĩndũ gĩothe kĩrĩa marenda gwĩka mamenye atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda nĩ wa mũingĩ na no mũhaka mũingĩ kĩndũ gĩtagwo public participation on all matters involving this land. Nĩ haha thirikari ya Kajiado yũrĩtio kũmaka mĩgũnda ya mũingĩ nĩguo kũmigitĩra kwĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Kuko na shida ya mashamba ya umma hapa Ngong na tunataka tufanyie kitu inaitwa public land audit. Tafadhali waziri, kama utuclean utuambie tarehe ni lini, siku ni lini, tukuje tutembee town yetu yote, tusiweke ardhi zetu za umma vizuri na tuzifanyie publication through the gazettement notice na tuzisecure zikuwe ni za umma. Cira wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 1 mweri-inĩ ũkĩte wa Dithemba. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi augĩte ndegwĩtĩkĩra kwenyenyio wĩra-inĩ wake wa gũtungatĩra mũingĩ ona thengia mbũkĩrĩra cia kĩũteti iria akoretwo agĩtongio nĩ gĩkundi kĩa ateti amwe kuma kaunti ĩyo. Wamatangi aheanĩte mũrũgamo ũcio hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana mbembe na bataraitha kũrĩ arĩmi itũũra-inĩ rĩa Magana mwena wa Gatuanyaga Thĩka ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Magana ma aikari a itũũra rĩa Magana Gatuanyaga Thĩka meyumĩrĩtie kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Magana kwamũkĩra mbegũ cia mbembe, mĩũngũrwa ya makorobia na bataraitha hatarĩ marĩhi kuma kũrĩ thirikari ya Kiambu. Gavana Kimani Wamatangi akĩhũthĩra mweke ũyũ gũkĩrĩra gĩkundi kĩmwe kĩa ateti a Kiambu kĩrĩa augĩte kĩna muoroto wa gũthoga mũrutĩre wake wa wĩra no ĩndĩ ndekwenyenyio. Ndũmũria andũ a Gatuanyaga nĩ gavana ũrĩkũ ũngĩ mũraigua kĩaria handũ ũthurĩtwo ta Wamatangi mĩaka 3 wakĩte mathukuru ta maya 500 akarĩkia na ndarĩrĩire tũgĩkinyia mweri wa 4 mwaka ũyũ tũrorete ngarĩkia mathukuru mothe 500 ma 24 ndĩmanengerane kwa mũingĩ thiĩ wĩra ũngĩ. Nĩ ũndũ mwega tũreka andũ aitũ ĩni
mathibitari ma guku ndirenda guka riu ndimacokere nie mwenyewe twambiririe thibitari hala Gatuanyaga tuthiete Munyu na Komo tuhakikishe kou kwina thibitari urathio ni atumia na arume mundu agakoma akarigitwo akahurwo bica na akaheo dawa lakanya ni aramarugamite na kimono Wamatangi na guoko Wamatangi augite uu riria ngetheirwo ni thitango cia ungumania MCA a Kiambu makiuria ruhonge rwa ucirithania kwaga kuingiria uteti thabari-ini ya gwetha kihoto tondu riu thena uria ukoragwo rio ni muona uria gavana ateng'eragio rimwe rucini na agacoka agathitangwo na mathitango maria mothe manakorwo guku thi nie ngwenda kwariria ruhonge rwitu rwa judiciary ndimathaithana ndimere tafadhali msikubali tena kutumika kwa mambo ya siasa kama ni mchezaji kwa kiwanja ya siasa akichengwa akubali kwamba amechengwa. Muingi wa Gatuanyaga uria ugunikite na mbegu ici ukiuga ni ikumahotithia kwandandura urimi wao na gikiro kinene na oho kuhurana na ng'aragu. Tago Margaret Nyambura ni gukena ndakena ni undu wa giko giki giake Ngai akimutaithie na acoke o ringi na no tumwendete. Indo ici ni ikundeithia na kuhanda gwikira bataraitha. Gitagwo Margaret Waithira ndi wa guku Munyu haria hetagwo Njangu. Gavana atwekerie maundu mega na tuhete nguruwe barabara ni arakagea hau Njangu. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro